Very sad news gutunga a Kenya na the entire Kikuyu community haria aini maracakaya ndeto cia maithori ma Kieha kinene iria ciumiririe hwaini wa umuthi na mumemerekia wa Inoro FM wikeneta Nyoxx wa Katta ni aremetwo ni kuhingiriria Kieha giake Nyoxx agitigwo na maithori akiririkana miaka ya na hau before riria anjiriirie wira wa media session-ini ya Soro FM akiuga ndaretikia ndeto ici ciahanika uhoro wa Kieha muno. Very saddening news ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũini wa nyĩmbo cia mũgithi a young guitarist oĩkaine ta Kioi Junior ũrĩa ndeto ĩgiĩ gĩkuũ gĩake ĩtuthũrĩte Kieha kinene nenda-inĩ a Kenya na the entire mũgithi artist fraternity magĩtigwo na igũtha inene harĩa Kioi Junior ahurũkĩte kumana na ndwari ya kahinda kanini harĩa arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Kikuyu referral. Na gĩkuũ gĩkĩ gĩa Kioi Junior ũrĩa uinĩte nyĩmbo cia gatũ secular music iria ciũĩkaine ta rwa suicide note ũnyendeire kĩ oho na rũngĩ rwĩ ngumo rwa hypothermia. Gĩkuũ gĩake gĩgĩtiga mixed reaction kũrĩ ahũthĩri a nenda thutha wa ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na Kioi Junior wa wĩtĩkio wake harĩa kũringana na mĩario yake na interview ciria arakorirwo eka na nyũmba cia mohoro. Kioi ndarehithaga na ndaretigagĩra akiuga ke ndarĩ agĩa na gĩtũmi kĩega gĩa gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai harĩa aumbũrĩte nĩ aguũrĩtie na gũthoma ibuku itheru rĩa Bible ona ibuku itheru rĩa Quran ya Muslims akĩgeria gwetha anja ciĩgiĩ gwĩtĩkio ĩndĩ ndaigana kuona anja ĩyo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ke gũikara atarĩ mwĩtĩkia wa ndini yo yothe na kũingĩra na gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Global Atheist Republic, andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Na igũrũ rĩa ũguo wothe Kioi ararĩ mũkunyi wa ngita wega ona civil engineer by training. Nĩ nephew wa mũini wĩ gatũ Kikuyu rino nĩ mũgithi artist kamande wa Kioi harĩa agĩire na kamweke kega mũno ga kwĩruta gũkunya ngita na bandi ya mamawe kuma arĩ o kanini. Oho mũinĩre wake nĩ wĩkũyanĩire harĩa Nyoxx wa Katta arekereirie ndũmĩrĩri yake agĩcaka gĩkuũ gĩa Kioi agĩtarĩria ũrĩa marutithanĩtie wĩra nake mĩaka-inĩ ya kĩambĩrĩria kĩa ũmemerekia wake. Nyoxx took to our social media pages mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga, when I joined media and was given the Mugithi show, one of the artists I worked closely with was Kioi Junior, and truth be told his mastery of the art of playing the guitar was just on another level. He was a great songwriter and a talented artist. Kioi had a very sweet side that those who interacted with him will tell you for a fact. Today, as I reminisce about all the crazy moments we had on air, crying emoji, the music, the interaction, the laughs, the dedication, it gets hard for me to write R.I.P. Kioi Junior. Kĩhurũkio horo Kioi ona oma fans makĩyũmĩria gũikia ndũmĩrĩri ciao cia macakaya oho na kũmĩrĩria family ya Kioi harĩa onake mũini Karangũ wa Mũraya atũngĩtwo nĩ Kieha kinene kũrũmĩrĩra ndeto ici onake akiuga, rest in peace Kioi Junior. To my brother and friend kamande wa Kioi, may Jehovah comfort you. Ngai aromũhe thayũ. Harĩa brother ya Samido mũini Charismatic ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marahanyũkire thibitarĩ kuona Kioi Junior thutha wake kũadmitwo rĩu akĩmugĩra ũhoro na ndũmĩrĩri yake atĩ death is so cruel, life is too short, and only time will tell. Matthew 7:1-2, do not judge or you too will be judged, for in the same way you judge others you will be judged, and with the same measure you use it will be measured to you. Go well brother. Na pole sana to his family, especially mũtumia wake na twana twake na even the entire Mugithi fraternity na arata ake othe, naguo moyo wake ũromama.